kero ebo ani joragia kai kete chibere negetha mo koguo wona gete lari thi hau acereirwo mote guthi na kuu mbere rwimbo tutongorine kwa rwimbo namba 8 namba 6 ici nguru Ngai ithe arogocwo Ngai ithe arogocwo ona Jesu muruwe na Ngai roho mutheru utatu wa Ngai umwe mugacei muinirei nginya mĩndĩ na mĩndĩ Kristo mũtwendia agocwo nĩwe watũthambirie agĩtũkũra mehia-inĩ na tũmakage nake mugacei muinĩrei gatũrũme ka Ngai mũthamaki wa araika na mũtwe wa kanitha mũnene wa iruka ciothe na wa igũrũ na thĩ arakumio Jesu we mwene riri araika mamũinĩra rwĩmbo rũtagathira indo ciothe ciũmbe ciake gocai rĩĩtwa rĩake kũngũyai mũnene wa thamaki riu tuoka thiini wa service ino itu ya gatatu ugitwe moko-ini maku turathime ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu karibuni thiini wa service ino agiathi kia mwathani tuikare thi tuhoe Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo meria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe ningĩ ũtĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa wĩkĩra waku mũthe thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ kũigua mathani nawe ũkamahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio thĩ igatoria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga Thoma mathani na njĩra nguhĩ na inyuĩ mũcokie mwathani tũiguĩre tha na wandĩke mathani mao ngoro-inĩ tũtwagũthaitha na mwandĩki marũa mo nĩ okire akaigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acokia ũhoro wega akĩmũũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ rĩrĩa rĩ mbere nĩ rĩrĩ igua Isiraeli mwathani Ngai witũ no ũmwe na wenda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ wendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio twĩ hamwe mwathani tũiguĩre tha na wandĩke mathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha amen ihooya rĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 22 thutha wa ũtatũ Ngai tũhoe mwathani twagũthaitha ũikaragie wega nyũmba yaku na nĩyo kanitha waku ũkĩmĩrũmie na hingo ciothe nĩgetha ĩgitagĩrwo nĩwe ũikarage ĩtarĩ na haro ona ĩrĩkũ na ĩkũrũmagĩrĩre na mawĩra-inĩ mothe mega nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo
twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrũgame na igũrũ tuomerwo ciugo cia Thaburi. Nĩ Thaburi ya 95. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũthomere ciugo cia waraka. Ciugo cia waraka tũkũciona Ahibirania 7 kamuhari ka 23 kinya kamuhari ka 28. Namba cia kuonana rua nĩ 1365. Ahibirania 7 kwaje kamuhari ka 23 kinya kamuhari ka 28. Ningĩ andũ acio a mbere nĩ aingĩ ao matuagwo athĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ magiragio gũtũra wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkua. Ĩndĩ werĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa atũraga muoyo nginya tene, aikaraga arĩ mũthĩnjĩri Ngai, atarĩ hingo agatigĩra mũndũ ũngĩ wĩra ũcio. Ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ ahotaga kũhonokia kũna andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai mathiĩrĩire harĩ we, kuona atĩ atũraga muoyo hĩndĩ ciothe nĩguo amũhoyagĩre. Tondũ rĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ta ũcio. Nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ta ũcio, mũtheru, na ũtarĩ na ũũru kana ũũgũ, na mwamũre kũrĩ ehia, ona agatũgĩrio o igũrũ rĩa matu-inĩ. Ndarĩ na bata wa kũrutaga magongona o mũthenya ta athĩnjĩri Ngai anene acio angĩ. Rĩa mbere nĩ ũndũ wa mehia make mwene, na thutha ũcio nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, tondũ nĩekire ũguo ihinda o rĩmwe rĩa kũigana rĩrĩa erutĩire we mwene. Tondũ watho-rĩ, nĩ ũtuaga andũ matarĩ hinya athĩnjĩri Ngai anene. Ĩndĩ kiugo kĩrĩa kĩa mwĩhĩtwa ũcio wokire thutha wa watho-rĩ, nĩ gĩtuĩte Mũriũ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, o we ũtuĩtwo mwagĩrĩru kũna o nginya tene na tene. Icio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Mwathani. Yende mbele injili o, yende mbele injili ya Yesu, Yende mbele, injili o, yende mbele, injili ya Yesu, yende mbele, yo
mũrango ũcio wa 10 mũhari wa 46 ũhoro mwega tũrĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ warĩ mũrĩthu wetagwo Mariko mũrango ũcio wa 10 kamweri ga thĩinĩ ka 46. The good news of our Lord Jesus Christ as recorded in the Gospel according to St. Mark chapter number 10 verses 46. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩnyitĩte nĩ page 1155. Injiri ĩthomagwo andũ marũgamĩte. Nao magĩkinya Jeriko. Na rĩrĩa oimaga kũu Jeriko mena arutwo ake na kĩrĩndĩ kĩingĩ. Mũrũ wa Timayo ũrĩa wetagwo Batimayo, mũndũ warĩ mũtumu watũire ahoega thendi, nĩ akoretwo aikarĩte thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nake aigua atĩ nĩ Jesũ ũrĩa wa Nazarethi, agĩitĩka kwanĩra akiuga, Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Na andũ aingĩ makĩmũkania makĩmwĩra atĩ akire. Nake no kwanĩra acokire kwanĩra mũno, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama akiuga, mwĩtei. Magĩĩta mũndũ ũcio arĩ mũtumumu makĩmwĩra atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie ũkĩre nĩ egũgwĩta. Nake agĩitĩka gũteania nguo, akĩguthũka agĩthiĩ harĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũcokeria ũhoro akĩmũũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Nake mũndũ ũcio arĩ mũtumumu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, wenda njoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra, wĩthiĩre, wĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau akĩona akiumagara ona njĩra. Ici nĩcio ciugo cia Injiri. Na Injiri tũrũgamĩte ũguo, Injiri no ĩrathiĩ na mbere tũkwĩkĩraga hinya wĩtĩkio. Twĩ hamwe nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekana iria itonekaga. Na ngetĩkia Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarĩrwo wa mũmwe, waciarĩrwo mbere ya mĩna mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarana ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake nĩ ithe mũthemba ũmwe kũna. Nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ itũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩrĩko twandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, arĩa aikarĩ guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na gũcithia memwe arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tene na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngĩtĩka nĩ ũmwe Kathoriko, na nĩ ũmwe ũrĩa watũmwo. Tũgĩtĩtie ũhoro wa ũbatithio wa kweheria mehia, na ningĩ twĩkũrũka kwa akuũ na wa muoyo ndĩa igoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio endwa akwa tigai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa irotaga, na kũrĩa icima ũtũrĩkagia makai. Kũrĩa igũrũ, kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga, na kũrĩa icima tatũrĩkagia. Maũndũ marĩa mothe mwendaga gwĩkwo, mwĩkage inyuĩ, mwĩkenagie namo, nĩ ũndũ ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Ngai ona mabuku-inĩ ma anabii. Tũrũgamĩte ũguo, tũkũria arĩa matongoragia kũgoca, moke matongoria tũgoce Mwathani, tũmũinĩre Mwathani tondũ rĩtwa nĩ kũmũinĩra. Tũke tũrũgamĩte ũguo arĩa matongoragia kũgoca Mwathani, moke matongoria tũgoce Mwathani, tũinĩre Mwathani. Tũinĩre Ngai witũ tũkenete, tũmwanĩre nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ. Kei tũhũre haici itũ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ hinya andũ.
citũ maĩ mwathi wakwa nĩ ũndũ maĩ Ũningĩire ũrotũro kumanyo hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karua Emmanuel Watho ciakwa kuma ũnyiti-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩa mbara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ inya tene ciana ngora rĩmwe nĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho rĩa
tiga wacharagenyo katera gatere mothe mekekaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wana honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai nawe wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri hĩhĩ niĩ kũmenye nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai nawe wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Jehova Ngai twacokia ngatho na tauga nĩ wega Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhona tawe nĩ tũĩ Ngai wĩ mũtũrũĩrĩri baba tuoka nyũmba ĩno yaku gũkwĩra nĩ wega na gũgũcokeria ngatho Mwathani tuoka kuga nĩ wagĩrĩire nĩ mawĩko maku Jehova nĩ tũkuonete Ngai kuma Sunday ĩthirĩte Mwathani nginya gwota mũthenya wa ũmũthĩ Ngai gwatona mweri ũyũ na mwaka ũyũ Ngai nĩ tuonete guoko gwaku Ngai nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega awa mũthingu tondũ wĩ mũnene Ngai nĩ thengio Ngai nĩ mawĩko maku Mwathani Jehova nĩ tuoka nyũmba ĩno yaku Mwathani ndũkareke tũu ũrĩa tũingĩrire tume ũguo Ngai twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩ gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha Ngai kiugo tũkũigua Mwathani reke tũtege matũ maitũ Ngai na nĩgetha Ngai witũ ũtũrĩithie Mwathani nĩ thengio Jehova Ngai nĩ tũngĩhera mehia gwatona mabũrũri witũ Mwathani Ngai we nĩwe twĩrekereirie bũrũri ũyũ watũheire mũthaka Jehova we nĩwe twetereire kĩgongona gĩtheru bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani Ngai witũ tumia tũnua twitũ twakũnegena Mwathani ĩndĩ Ngai witũ tũkũgocage na tũgagũtĩĩa Mwathani na tũgakwĩrekereria Mwathani nĩ thengio Ngai igũrũ rĩa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete Jehova Ngai witũ nĩ ũtũhete mĩciĩ ya megegania tũgacokia ngatho na tũgagũtĩĩa Ngai gwatona ciana iria ũtũhete baba witũ nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ cirathime cihe meciria mega cigwĩtigĩre Ngai ona gwata cingĩre nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ thengio Mwathani igũrũ rĩa ndungata iria cigũtungataga nyũmba ĩno Ngai Ngai witũ we nĩwe wamaheire wĩra wa gũtungata Ngai na nĩwe ũngĩhota kũmarĩha Ngai
baba itũ twakwĩra nĩ wega igũrũ rĩa ũrĩa matũtungataga Ngai na magatũihũrĩrĩria na kiugo gĩaku Mwathani, ona wĩra mũritũ mũtungatĩri arutaga Ngai. Jehova tũro mũrathimĩte Mwathani, akiumagara na agĩcoka Ngai, mũrathimo na gwato na bamĩrĩ yake Mwathani. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ wega nĩ mũndũ wothe wĩingĩrire nyũmba ĩno yaku Mwathani. Tũrathime baba, twabatara irathimo ciaku Mwathani, twagũtĩĩa na twakwenda makĩria Ngai, twetiganĩria moko-inĩ maku Jehova, macio me hinya na ũhoti wothe Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Ngai na rwĩmbo. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mweri ũcio ũhĩtũkĩte wa 10 na nowe gũtwarana na ithuĩ tondũ nĩ mũhonokia na nĩ atwendete. 1 2 go. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ ngwenda ũngwate guoko gwakwa. Nĩ ngwenda ũngwate guoko gwakwa, ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Atumia kiroho magakena magakena mamuona Mwathani. Atumia kiroho magakena magakena mamuona kĩo gĩkeno
mamugocaga magakena magakena mamuona mwathani arĩa mamugocaga magakena magakena mamuona rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesi akenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesi rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia athaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesi rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata na igũrũ Jabure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio na ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jabure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio na ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ngathaitha Ngai irathimo ndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ngathaitha Ngai mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ngathaitha Ngai ikĩro nyingĩ wanakĩria nĩcinyonetie titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ngathaitha Ngai ngĩgahũrĩrai atumia acio arũme rũhĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake mũingĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ ona wa kwaya itũ nĩ ũndũ Ngai wa kũmatongoria arĩa matwĩrire nĩ marathiĩ macindano mweri 21 kũrĩa Karura kũmũkũi na tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ Ngai nĩ amonekanĩire
ithathatũ mweri wa Disemba nĩkuo kwĩna climax ya macindano marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na magakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho atĩ kwaya itũ ĩgoka gũkũ ĩkĩrũgamĩrĩra Karura Archdiaconry, koguo atĩ tũtigoka kũrehe Karura Archdiaconry tũrehe kwaya ĩngĩ itũ nĩyo Ngai arateithirie nĩ marahotire nyĩmbo ithatũ mahũrĩre Irũhĩ. Rĩu tũrakĩhoya nĩ ũndũ wa atumia nao nĩ magĩeteire mweri ithathatũ mweri kenda nĩguo marathiĩ Archdiaconry tiguo Charity. Rĩu atumia na inyuĩ no tũrakĩmũhoera na igetha na inyuĩ mũgagĩka ũndũ nĩgetha ona inyuĩ tũtikanagĩũke gũkũ tũrehe atumia kuma parish Archdiaconry rĩngĩ kana parish ingĩ gĩkeno kĩu gĩgakorwo gũkũ kĩa Diocese. Koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kwaya itũ. Rĩu nĩ megũka gũkĩina rwĩmbo rũmwe rwa icio marahotire matihota kũina ciothe ithatũ maine rũmwe rwa anthem. Karibuni na mũkĩmahũre Rũhĩ nĩ athaka. Mũtikoimĩra ũguo mũgĩkorwo mũgũkoimĩra ũguo andũ moimaga ta ahotani.
kuruta ndungata ici cia kuhinya nigetha Ngai ithe witũ ona meharĩrie marĩa marĩ mbere agĩũka gũcindana na acirikonaries ũcio ingĩ thĩinĩ wa diocese itũ mũthenya ũcio wĩigĩtwo wa mweri 6 wa Disemba nĩ ũkũmahe kahinda kega ga kwĩririkana gwĩkĩra kĩo nigetha Ngai ithe witũ ũkamahe viva Ngai ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka acirikonaries icio ingĩ thĩinĩ wa diocese ĩno marathime hamwe na mĩciĩ yao na mawĩra mao nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Ngai amũrathime. Rĩu kwayo itũ kĩrĩa kwenda kuongerereka nĩ mĩgambo ya arũme mĩgambo ya arũme tena na bass ĩrakĩendeka ho. Ngai amarathime. Mahũre irũĩ rwega andũ aya. Tũtirĩ na church warden witũ ũmũthĩ no nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni ndarĩ na ũru no nĩ athiĩte handũ na nĩ njũĩ nĩ mwega na nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kiumia wa mweri 27 mweri wa 10 arĩ mũthenya wa mũico wa kiumia kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ tũgacokeria Ngai ngatho twamuona mũigue tũmũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai o mũndũ aigue harĩa agĩrĩire na kũrĩkorwo kwĩ mũndũ ũkĩte mũgeni gũthoma hamwe na ithuĩ kana mũndũ ũtere gũthoma hamwe na ithuĩ onake aigue nĩ tũmũnyitĩte ũgeni kũrĩkorwo kũrĩ ũmwe ta ũcio no tũmwe kamweke gaka tũgeithie kũrĩkorwo hena ũngĩ hau mahe kameme matũgeithie te aingĩ. Wapi mics? Hakuna mtu wa kupeleka ji. Kanitha mũrĩega rĩngĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Arani Mũrua na ndirĩ mũgeni gũkũ nĩ mũciĩ na kũmũkora na kuona maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Ndikoragwo gũkũ, ngoragwo bũrũri wa nja no ndiendaga kuga ngoragwo bũrũri wa nja tondũ gũkũ nĩ mũciĩ na nĩkuo njiguaga ndakinya gũkũ nĩ njiguaga ndĩ mũciĩ. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngoretwo ngĩenda tu atĩ gũka tũnyitanĩre na inyuĩ no mahinda matirandekaga no tugaga Ngai ekaga ihinda rĩake maũndũ make tondũ ithuĩ nĩ gũbanga tũbangaga nake ageka atĩa agakinyĩria. Rĩu nake nĩ akinyĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda kuga atĩ nĩ ndĩrenda kũmũgoca ũkumia rĩtwa rĩake ona gũtuĩka maitũ ndĩraigua wega. Nĩ ndĩroria kanitha no mũkorwo na ihoya rĩa kũhoera maitũ no na kanitha hau mũnyitagĩrĩra maitũ ngacokeria Ngai ngatho na ngaiga Ngai o mũndũ wothe ũrĩa ũririkanagia maitũ tondũ nĩ nyonaga atumia magĩthiĩ kũmũrora o mũndũ wothe woete ikinya rĩake he mahoya he kaũndũ karĩa gothe ũnjĩkĩire itarĩ gũkũ. Mwathani akũririkane na akũrathime rĩngĩ na rĩngĩ. Thengiũ mũno. Thank you. Kameme kau cia nĩ gathire ihiga gacenjio ihiga nĩ karanegene. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ona niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ no kwa kahinda ndikoretwo ndĩ gũkũ. Njĩtagwo Susan Gĩthara, nĩ mũnjũĩ kana nyina Acirũ wa harĩa hawa Endũrũ. Na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ndamũrirwo Rĩirinda bũrũri wa Rũraya ndĩ Rĩirinda na ndokire rĩ Friday, ndakinyire Friday, ndĩratindire o ira tu na nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Kwaya manyite ũgeni. Matugenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ ithuĩ nĩ tũkũmũgeithia oyai moko na inyuĩ mũtũgeithie
tũcokia Ngai tũrathimwo twĩ hamwe tondũ nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Thank you very much. Ngai aromũrathima. Thengio nĩ ũndũ wa gũka. Itaneta secretary oke atumenyithie maũndũ marĩa botige hanini. Itaneta secretary oke atumenyithie maũndũ marĩa marĩ mbere. Wambere nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ tũkoretwo tũkĩruta. O rĩrĩa twoka twamwĩra eka mũkaruta indo cianyu wĩra ũcio na tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ wĩra nĩ ũthiĩte o gũthiĩ na ĩkorwo kũrĩ o maũndũ magĩtigarĩte tondũ rĩu nĩgetha tũhingũre kanitha ũrĩa mũthenya ũrĩa twaheirwo nĩ bishofu mweri 30 wa 11 bishofu ndagarũrũkĩte tũtirĩ tũramwĩra ndagoke na nĩeharĩirie mũno gũka no kũrĩ na maũndũ magĩtigarĩte tũtahotete gwĩka nĩtũmwĩra mũkona ũrĩa tũreka na rĩmwe andũ maikarĩte thĩ magĩcira maũndũ kwĩ mamwe mariganagĩra ũtonyero wa kanitha nĩ ũrĩa na koguo he wĩra ũtarĩkĩte harĩa ndũngĩrĩka nyũmba ĩyo ĩtamũretwo no mũhaka yehere na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte yagĩkorwo yeherete tũrĩa twamwĩrire twendaga gwĩkĩra mĩrango ĩrĩa ya kanitha ũrĩa mũkũrũ no twathiĩ kĩrega kũiganĩra mĩrango nĩ mĩake ĩ haha nĩkanjie gwĩkĩrwo rũciũ tiles nĩ ciĩkĩrĩtwo itigarĩte hau he mĩrango ũndũ ũrĩa ũgirĩti nyũmba icio ningĩ ithario matiro ma kũiga mabuku tondũ rĩu wabici no mwaka ĩkorwo ĩna cabinet nacio na ũcio nĩ ikanjie kuma rũciũ no ikwanjie gwakwo nĩ citinangĩtio na tũkũhoka atĩ kiumia kĩu wĩra ũcio nĩ ũgũthira nĩgetha kiumia kĩu kĩngĩ tũthame kũrĩa na tũmomore kũrĩa no rĩu wĩra ũrĩa mũritũ ũratũritũhĩra nĩ wa rangi tondũ cells citũ cia gĩthũngũ na ici cia gĩkũyũ tũtirĩ twahota kũrĩkĩria maũndũ maitũ tũrĩa twarĩkanĩire no nĩ tũkũgatha Ngai twĩ na wĩtĩkio nĩ gũkũrĩka mũrigo ũrĩa twĩ naguo wa rangi na twĩra tũrĩa tũtigarĩte tũrenda milioni 2 no twĩke ci nyingĩ no ti nyingĩ. Bwana asifiwe. Akũhoya kiumia gĩkĩ tũgĩũka kiumia tũke ta mũndũ wetagwo Ibrahimu erirwo nĩ Ngai athiĩ arute mũrũ wake wa mũmwe na Ibrahimu akĩigua nĩ egwĩtĩkĩra kũruta mũrũ wake wa mũmwe na gũgĩkinya ihinda rĩrĩa akinyire na akĩoha ngũ na agĩthiĩ na mũriũ no mũriũ akĩmũria ndũrũme ya kĩgongona ĩkũ akiuga Ngai nĩ egwĩka atĩa nĩ kwĩonera no kũ nĩguo ndĩretĩkia atĩ ndũrũme ya kĩgongona nĩ ĩkoneka mũthenya wa kiumia andũ aitũ a gĩthũngũ mangĩrĩkia na nĩ ndĩrona nĩ mekũrĩkia matigĩtie 1,100,000 koguo mangĩtũhe 1,100,000 nĩ tũtigĩtie 900 na nĩmo ndĩrahoya Ngai agĩtũteithia o ũmwe witũ tũgerie na tũhoe Ngai na twĩtĩkie ũrĩa tũkoretwo tũkiuga mũtũngi ũmwe wa rangi 5,000 Ngai agĩtũteithia ithuothe tũke na 5,000 nĩ tũkona rangi ũcio nĩgetha rĩu kuma Jumatatũ ya mweri 4 rĩu nĩ kwanjia kwenyera na gwĩka maũndũ marĩa mabatarĩte gwĩkwo na nĩgetha kiumia kĩrĩa harĩa mũico-inĩ tũgakorwo tũhorereire na Arani ũrĩa nĩ anjĩrĩra karagita atĩ ndarĩkia maũndũ marĩa mothe nĩoka gũtũthondekera kĩwanja gĩkĩ. Bwana asifiwe. Rĩu koguo hau no ndahio mũrigo tondũ tũrĩ ona mũrigo wa kwanjia kũiganania gũkũ ũcio nĩ twaigĩte tũkwamba kũwehe no tondũ Ngai nĩ ahutia Arani mweri 30 haha nĩ hagakorwo haigananĩte. Bwana asifiwe. Mũtikĩhũre Arani rũĩ. Koguo ihoya rĩakwa ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie thĩinĩ wa Mwathani kiumia kĩa mweri 3 gĩkĩ kĩroka Ngai atũteithie 5,000 no korwo na 5,000 we nawe ũkũhota gũkorwo na makĩria ma 5,000 David ũke na 20,000 David ũke na 20,000 nĩgetha ũkuĩre cũcũ wa Kavira nĩgetha ũke na cia wa Kavira na arĩa angĩ Ngai agatũhe mbeca icio na Jumatatũ
tugetana mucamanio kiama kia development ukire uturani ni atia Peter Peter ujiteri gwe sister yaku ujiteri besha gwe sister waku ona ujiteri kwe mutungatiri kei tuhoe ni undu wa horo ucio indo ciothe njega ciumaga kuri we Ngai na ni urona matanya maitu na wendo witu na Ngai muthenya wa 30 wa Novemba ni ukuhiriirie toria Abrahamu amwirire arute igongona mwana wake na Ngai ukimutuma ukimuonekera ndagika ya muthia ukumuhemburi ya kuruta kigongona nicio mwathani turetie mbeca icio itigarite ndo itwa githomo gya githungu magiturehera milioni 1.100 icio matigiti na Ngai omateithi mongerere ingi nyingi na aya mwathani agithomo gya gikuthungu mwathani na arata itu tuone 2,900 uhoro wa kurikia kanitha o mwathani Ngai no tugakugosha tukiona ati ni twahingura kanitha uyu wi muriku ati tugathi kwi mu bishop kuhoya rutha ati turera kuhutia handu nigetha tuthondeke Ngai twahoro hutie ngoro citu na mwathani uturathime na kuria mwathani togu waigite ndurume ya kigongona kwi Ibrahimu Ngai urutire andu uturutire ithwe nigetha tumione na tumigwate na nigetha mwathani muthenya wa mweri 3 kiumia tukona mwathani tuonete guoko gwaku twahoya kirathimo giaku ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu amen. Kritari Thank you. Kanitha muriega rucine. Bwana asifiwe. Ni Ngai mwega. Na rucine rwega ndi muhonoku na ndina thayo wa Kristo. Ni undu wa geni maritwa ni John Migwe na kwa wega wa Ngai ni ngumuthomera notices muthenya wa umuthi. Tukwambiriria na ngwataniro citu. Zone ya Kagondo magathoma kwa Alex Gatonga kana wa Jennifer. Rwa kanao magathoma kwa Anne Duta wa Mutito. Aikari a Gituamba muthenya wao na inyuĩ mugathoma kwa Efantas Njoroge wa Magũithĩ kana kwa wa Njambi. Kia Njogu nao kia Njogu mugathoma kwa Nancy Muthoni wa Kahira kana wa Karemi. Undu ucio ngi ni turamenyithio ati muthenya wa kiumia giki ki mbere itu nikio kiumia kia mbere kia mweri wa 11 ugakorwo uri muthenya ugiretwo worship experience Sunday kana ni Sunday ya kigoco na kugoca. Koguo tugagika twihariirie ona rire ringi ni tugocaga no muthenya ucio ni twamuritwo uri wa worship experience ya mwanya na Ngai agituteithie tukihaririria. Undu ucio ngi naguo ni turamenyithio ati kiumia kiu gikarumirira kia mweri 10 wa 11 na kio nikio gigakorwo kiri gia ciana citu kana Sunday school Sunday muthenya wa kiumia kia mweri 10 wa 11. Maundu macio mangi namo mahana ta uu. Wa mbere ni turamenyithio kuma cukuru witagwo Penafa International School ni undu wa ciana citu iria cirahingire cukuru riu me holiday na ina thiku nyingi matigagikare micio uguo ni undu wa tuition na igukorwo kuria cukuru witagwo Kingsmead Academy i haria area ya Gacarage ugithie cukuru wa primary wa Gacarage. Uhoro ucio wa gukiandikithia ni undu wa tuition ciana citu ukambiriria muthenya wa rucio Monday ya mweri 28 na makarikia mweri 20 wa December guthomithio tuition iyo. Hakiri na mathomo maria megukorwo magikucwo hindi ya rutha tutikareke maikare micii o uguo na tumenyithitio uhoro ucio ni murugamiriri munene wa cukuru wa Penafa International School Mr. Kaguara. No turamenyithio ati hena undu ungi naguo uretwo National
career fair day no ciana citũ rĩu marĩ mĩciĩ mahingĩte cukuru nĩ megũkorwo makĩthomithio kana na kũmenyithio ũhoro wa magĩthura mawĩra. Naguo ũndũ ũcio ũgakorwo mweri 9 wa November, ũgakorwo gwĩ Saturday, na ũgakorwo kanitha-inĩ wa St Peters Gacarage kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ makinyie thaa 9 cia mĩaraho. Andũ arĩa magakorwo makĩaria na ciana citũ nĩ andũ kuma kwa Kenya Defence Forces nĩyo KDF, na KDF ĩnyitĩte Kenya Army, Kenya Air Force na Navy. Akarĩ na maũndũ maingĩ ciana ikabundithio, na ciana nĩ cia kuma mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ, arĩa me high school akuma form 1 nginya form 4, ona arĩa me ma university na colleges no moke mathomithio na mamenyithio maũndũ maingĩ ma kwĩharĩrĩria ũhoro wa matukũ mao ma thutha-inĩ. Rĩu ũrĩa ũtakĩandĩkithĩtie atĩ ũhoro ũcio wa cukuru ya Penafa nĩ akabatara arĩhe ciringi 500 nĩguo amenye ũhoro ũcio. Kwa ũhoro makĩria ngwĩciria twarĩkia gĩthomo no ũke wabici ya secretary, marũa macio nĩ megũkorwo kuo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo hena mweke wa mawĩra, nĩ haumĩrĩte mweke wa wĩra, naguo nĩ wĩra wa karani kana accountant. Nĩ kũrendwo accountant, ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ kana onawe mwenyewe wĩ hau wĩna gĩthomo kĩa accountant, korwo nĩ ũgĩkĩte CPA na maũndũ marĩa marabatarania, ona korwo no degree, maũndũ macio mothe hakĩrĩ na mweke ũcio. Na woka tuona na thutha wa gĩthomo nĩ ngũgũtarĩria makĩria onawe wĩthomere marũa maya, na ũhoro ũyũ wa kũria wĩra ũyũ ũkahingwo mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ, nĩ mũthenya wa Wednesday. Kwoguo ũngĩkorwo nĩ wĩ mũndũ kana onawe mwene wĩ hau no wende kũria wĩra ũcio wa karani wa accountant, nĩ mũigwi wa mbeca na mũtari wa mathabu, ũhoro ũcio no ũgĩũke ũthome marũa maya by Wednesday gũkũ wabici gwa secretary. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ nakĩo kiumĩte kũrĩ andũ maretwo Neema Opticians Limited, nĩ arĩa maroraga ũhoro wa ũgima wa maitho, nao magakiuga kũrĩ ithuĩ aikaria gũkũ Ndenderu, na nĩ magoka haha Ndenderu Health Center, nĩ gũkũ haha ha Njamba, nĩ mũkĩra ũrĩa wa bara, na magoka rũciũ mũthenya wa Jumatatũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na makarĩkia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa rũciũ ha Njamba nĩ ũndũ wa kũrorwo ũhoro wa ũgima wa maitho hatarĩ marĩhi, nĩguo magoka. Maũndũ macio mangĩ namo tũrĩa twamũthomeire mũthenya wa Kiumia, kanitha wa Anglican nĩ ũrenda kũmenyithia akristiano othe arĩa mena ciana hihi ikinyĩtie, na mũno nĩ ũhoro wa tũmwana tũngĩenda kũgimario. Kwĩna ũhoro ũcio, mũbango ũcio ũbangĩtwo nĩ kanitha wa Anglican, mwana agimario ona heo mataro kũringana na wĩtĩkio witũ wa kanitha wa Anglican. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ kuo thĩinĩ wa Karura Archdiaconary na thĩinĩ wa Kabete Archdiaconary, na tũkamenyithio ona kuma Emmanuel Church Kikuyu kũrĩa Kikuyu Parish, no a Kikuyu Parish nĩ makaheana motaro ona kũrĩ twana twa tũirĩtu. Ũhoro ũcio na mangĩ maingĩ kwa ũhoro makĩria, hena ũhoro mũingĩ ũngĩenda gũka kũmenya, ũke wabici gwa secretary, nĩ ũndũ hena maũndũ maingĩ mũno ũngĩthoma na ũmenye, ũkĩmenyithie mwana ũrĩa wĩnake hihi ũngĩbatara ũtungata ũcio, na tũgakĩmenyithia ona arata aitũ itũũra-inĩ. Mũico hena kĩmenyithia kĩmwe gĩa kĩeha, tũkamenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũirĩtu wĩtagwo Virginia Wanjikũ wa Nene kana Kũni, ũrĩa nĩ mwana wa former councillor Wilfred Onesmus Nene Gishu na Joyce Nyambura wa Nene. Gĩkuũ kĩa Virginia Wanjikũ kĩonekeire bũrũri wa Iraq kũrĩa arutaga wĩra thutha wa ndwari. Nĩ maragĩtũhoya na gĩtĩo famĩlĩ ĩyo ya Virginia kũmatwarĩra gĩthomo gĩa macakaya ũmũthĩ kwao, ũmũthĩ mweri 27 wa 10 kwambĩrĩria thaa 9 kwao mũciĩ Gatuĩkĩra hakuhĩ na kanitha wa ACK St Stevens kũrĩa Gatuĩkĩra. Nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na harambĩ nĩ ũndũ wa gwetha mbeca nĩ ũndũ mwĩrĩ ũrĩa kũu bũrũri ũcio wa Iraq
nĩ marakĩbatara ũteithio waku ona wakwa tũnyitanĩre nao mũthenya wa mweri 3 mweri wa 11 nĩ magakorwo na ũhoro wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa gũcokia mwĩrĩ wa Virginia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũngania ũcio ũkambĩrĩria thaa 8 na nĩ magĩgũrĩtie ũkamatwarĩra ciringi yaku tũkamenyithio ũhoro ũcio nĩ Onesmus Nene wa Mboce. Maũndũ maitũ mahana ũguo, Ngai atũteithie atwĩtĩkĩre kũnyitanĩra nacio mabataire ũteithio witũ, Mwathani atuĩke mũtũteithia. Asanteni. Thank you muno secretary witũ, appreciate him. Tori amena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena mbeca cia mwako metĩkĩre moke. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 cia mwako metĩkĩre moka. Nĩkĩwe nakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo, teithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, ngoro, mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa, kwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, kumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati, na nĩngoiga rĩa ciana hũthĩrwo. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ indo ciothe nĩ ciaku na noheaga mũndũ kũringana na ũrĩa nakwagĩrĩire. Na thengiũ Ngai ithe witũ wa igũrũ tondũ wahe mũndũ nĩ mwathaga no kamwĩra atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, nĩgetha Ngai nawe ũcoke kũhingũra ndirici cia na igũrũ na weheri cianangi. Na rĩu ndungata ici ciaku nĩ ciaiguĩte ũhoro ũcio na ikamũra gĩcunjĩ kĩu. Rĩu Mwathani cirehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Mwathani ũcirathime na cituĩke cia gũtwarithia wĩra waku na mbere Ngai, nacio ituĩke cia kũhingũra ndirica icio ciaku cia na igũrũ Mwathani, nĩgetha Ngai mone ingĩ nyingĩ, ningĩ ũmeheri cianangi, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Mwathani magoka mena nyingĩ gũkĩra iria mena cio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũkũmongerera kĩmarathime mawĩra-inĩ mao na kũrĩa meonagĩra mũnyaka o mũthenya o mũthenya, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Gĩthiĩ mũciki hau arĩa marĩ gũkũ hĩndĩ ya mathiko ma Kanyua, kũrĩ MCA wa kũrĩa Kĩhara oigire nĩ ekũheana ciringi 50,000. Andũ aya ateti maneana nĩ mendaga kũmenya indo ciao nĩ ciakinya. Rĩu nĩ arakĩneire Peter na nĩ ciarehwo, koguo no cianyihahia mathabu maitũ na no twakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ njũĩ no mathiĩ nĩ mendaga gũthikĩrĩria mwaigua nĩ ciakinya 50,000 arĩa MCA wa kũrĩa Kĩhara eranĩire. Gũcenjia rwĩmbo rũu wĩkĩre Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno, nĩgetha tarĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, wĩkĩre Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno, cenjia rũu. Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno. Ngai wakwa
makiria mweri wa 10 uria tukoretwo kiririkana kwikindira kwihanda wega thiini wa gukugosha na gukwambararia na gutugiria na Ngai ithe witũ wa igũrũ gĩtũmi gĩa gwĩka maũndũ mau tondũ we ndũngĩhota kwĩgoca no ithuĩ no tũkũgoce na nĩtũkwenda kũnyitana mũini ũcio wa rwĩmbo Ngai ũnagĩkorwo twakũigua kiugo kĩngĩ Mwathani nĩ ũtwarĩrie na rwĩmbo rũu twaina rotũma ngoro citũ ikĩenda gũkuhĩrĩria makĩria kĩarĩ na ithuĩ no tũririkanie ũkwenda gũtũririkania na njĩra nguhĩ na ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. No tũikare thĩ kwenda kũmũgeithia na ngeithi cia endwa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrĩega na ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani na ikarĩtie ngoro yakwa ina kĩrĩgĩro kĩa muoyo na kae ũhoro ũcio wa kũmweterera ndamenya atĩ ti hinya wakwa nĩ hinya wake. O kiumia rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai na makĩria mũthenya wa na gĩathĩ kĩa Mwathani mũtongoria nĩ atũtongoragia thĩinĩ wa mahoya na ihoya rĩmwe atũtongoragia narĩo nĩ rĩrĩ: ndũgũ ciakwa iria nyena mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ kana mũgwĩkĩre kana tũmaithe Ngai ithe mwene hinya wothe ithe witũ igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra na nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake ingĩ itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtumbũragĩre Ngai mehia maitũ ĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagwĩkaga ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno twatwa nĩ gwĩka na ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Ndikwenda kũrĩkia hau no nĩngwenda kũhaha makĩria no makĩria nĩ twagwĩka ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tũkagomana hamwe tũkamũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno twatwa nĩ gwĩka na ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno ningĩ kũmũha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio tũhingũraga kũririkanio atĩ nĩ twa nĩ kũgoca Ngai, nĩ twa nĩ gũtĩĩa Ngai, nĩ twa nĩ kũigua mũgambo wake na nĩ twĩbatarĩtie kũmwĩra mabataro maitũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo. Kũndũ kũu nĩguo tũmaga tũgoce Ngai na tũgocaga Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega atwĩkĩte na makĩria ningĩ ona maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo tũgatũma mũndũ kana agathĩrĩre kĩndũ nĩ ũndũ ũrĩa ekĩtwo wega. Na koguo tũkĩgoca Ngai tũmũgocaga na ngoro itũ na maroho maitũ na meciria maitũ na hinya witũ nake nĩgetha Ngai nake atũhe wega wake na ũrĩa mũnene nĩ gwĩtigĩra Ngai na kũmũiga kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Tũkoretwo kĩririkania ũhoro wa gũthathaiya Ngai na kũmũgoca na gũkena nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa ũtugi wake. No mũndũ o mũndũ witũ na kĩhoto gĩa kũgoca Ngai na kũmwĩra thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire. Na thaburi ya tũkoretwo ĩgĩtũtongoria ya 95 mwandĩki wa thaburi ĩno aandĩkire ũkani twĩnĩre Jehova tũkenete twanĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Kiumia gĩkĩ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũhe akũrũ gĩathĩ na rĩothe tũkoretwo tũgĩthoma thaburi ĩno nĩ makoretwo ũkĩigua makĩmĩgweta tondũ nĩ merutire tondũ nĩ tũmĩinaga venaiti nĩyo twĩtaga venaiti ũkani twanĩre Jehova tũkenete tũrũgame mbere ya Jehova mũtũũmbi tũmwanĩre na thaburi tũkenete. Na mwandĩki ũyũ nĩ thutha wa maũndũ mothe onĩ hatirĩ handũ hangĩ angĩthiĩ kana angĩka tika kũgatha Ngai. Na Ngai ũcio mũtũũmbi witũ ũcio mũmbi wa indo ciothe we ndangĩhota kwĩgoca ndangĩhota kwĩgathĩrĩria no ithuĩ ta andũ ake nĩ ithuĩ twanĩkorwo tũkĩmũgathĩrĩria na ciĩko citũ na hinya witũ na ũũgĩ witũ na indo citũ nĩgetha igocithie Ngai ũcio. Na ciana cia Isiraeli hĩndĩ ciarĩ kũrĩa Misiri ciakayagĩra Ngai acirutie ũkombo-inĩ na rĩrĩa marutirwo ũkombo-inĩ thutha wa maũndũ marĩa mothe mekĩkire makinya iria-inĩ itune manjirie gũteta
no Ngai akĩra Musa arĩa kĩrũthanju nĩgetha mahote kũringa na gũkĩgĩa njĩra. Na rĩrĩa maringire ona mona ũrĩa gwekĩkire, tuonaga Miriamu na gĩkundi gĩake makĩgoca Ngai. Na ciana cia Isiraeli ciathiĩ rũgendo no ciathire ikĩnegenaga rĩrĩa ciarĩ kũu werũ-inĩ cianyota kwagĩa ng'aragu magatetia Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio maandĩko ma Ngai o ta ũguo mũthaburi-inĩ yandĩkĩtwo, Ngai akĩrakara nĩ ũndũ wao na akiuga matigatonya bũrũri wa kĩĩranĩro. Na nĩ tũĩ atĩ nĩ ũndũ ũcio atĩ aingĩ matonyire bũrũri wa kĩĩranĩro, no nĩ anini arĩa maikarire na metĩkĩrire kũigua mũgambo wa Ngai. Na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, kahinda gaka Ngai arate gũtũririkana, akoretwo agĩtũririkania ithuĩ ta andũ ake nĩ twana gũtĩĩa Ngai ũcio, nĩ twana kwambararia Ngai ũcio, nĩ twana kũmũnenehia na kũmwĩnyihĩria na kũiguaga mũgambo wake. Tondũ amerie mwaigua mũgambo wakwa tigai kũmia ngoro cianyu ta ũrĩa mwekire kũu Meriva Mesa werũ-inĩ. Ngai aratũririkania ũhoro wa kũigua mũgambo wa Ngai, kũigua mũgambo wake ũrĩa watwĩra kirĩrĩriai no njũkaga, mũgambo wake ũratwĩra mwĩrirei tondũ ũthamaki wakwa nĩ ũkuhĩrĩirie, mũgambo ũrĩa wake ũratwĩra endanagai tondũ ndĩmwendete. Ngai ũcio aratũririkania nĩgetha tũhote kũmũtungata na kũmũgocithia na kũmũtĩithia, no mũhaka ta andũ a Ngai tũikare twĩ ngwatanĩro hamwe. Na nĩgetha nake Ngai na andũ arĩa angĩ megũtuona matuona makona andũ mahanaine na Ngai, na andũ megwĩka ta Ngai, na andũ maiguanagĩra tha, na andũ meciragia gwĩka wega. Na nĩkĩo Jesũ akĩruta arutwo ake thĩinĩ wa Mathayo 5 ahamũthire gũkena nĩ arĩa na athiĩ akĩgwetaga ũrĩa athire akĩgwetaga thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa agwetaga, ateithũrani, ahoreri, arĩa manyotagĩra ũhoro wa ma, akĩmaririkania gũkena nĩ andũ acio. Na Mwathani arenda gũtũririkania ithuĩ ta Kristiano na ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ twene gũkeneria Ngai na gũikaraga twĩ ngwatanĩro na Ngai na twĩ na andũ arĩa angĩ, nĩgetha nake Ngai witũ onage riri wake. Na makĩria kũmũinĩra na nyĩmbo na thaburi, tũkenete na ngoro citũ twaririkana Ngai nĩ arutire igongona na ũndũ wa kũruta mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, ũrĩa wokire gũtuĩka ihaki rĩa gũcokia ngwatanĩro na Ngai ya mũndũ ũrĩa worĩte. Na rĩrĩa rĩothe twatuĩka a kũhikĩra Mwathani na kũmwenda Mwathani na gwĩtĩkĩra kũrĩithio nĩwe, tondũ nĩwe mũrĩithi witũ, ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia ng'ondu, atĩ ng'ondu yakaĩrĩrio nĩ iguaga, nake Ngai witũ atũkaĩrĩria tũkaigua, atũkania tũkaigua, na nĩgetha tũhote gũtwara hamwe nake. Na nĩkĩo aratũririkana tũtikomie ngoro citũ, tũtikomie ngoro citũ, no tũikare tũiguĩte mũgambo wake. Na Ngai aragia na njĩra nyingĩ, akaria na ndũmĩrĩri cikĩrehwo nĩ andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Ngai, akaria na ndũmĩrĩri na nyĩmbo, toguo twaina nyĩmbo na ciothe tũinĩte, twaigua mũgambo wa Ngai, nake Ngai agatũigua, nake agatũhingĩria mabataro maitũ, na makĩrĩ gũtwara hamwe na Ngai. Na mũikaro ũrĩa tũraikara tũgaikara twĩ kĩndũ tũcũthĩrĩirie Ngai ũrĩa ũgoka kũrĩkia wĩra wake thĩinĩ witũ na gũkena nĩ arĩa magarĩkia wĩra wao me thĩinĩ wa Mwathani, tondũ Ngai aratwĩra twĩrire, nĩgetha nake Ngai ũcio tũgatũra hamwe nake, kũrĩa tũgatũra tũgocaga tũinaga nyĩmbo cia gĩkeno tũgĩkũngũĩra Ngai ũcio mũtũũmbi. Rĩu twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũragĩtũra, Ngai nĩ aratwĩtanie nawe, na nĩgetha tũgĩe na hinya ũcio wa kũmũgoca na kũmũtĩithia na kũwambararia, tuona hinya wake, tuona ũhoti wake, gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama kuumaga kũrĩ Ngai, to ti hinya witũ. Tuona mawĩko mau ma Ngai tũkoria ithuĩ twĩa, nĩkĩ tũngĩthukĩra Ngai, nĩkĩ tũngĩcokeria Ngai, tiga tũmwĩthire na kwĩ Ngai na mĩhera tũmũnengere ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha tũikare tũkĩmũtungatagĩra twĩ gũkũ thĩ, twĩna ngwatanĩro hamwe na andũ arĩa angĩ, tũgĩthemaga maũndũ marĩa matakenagia Ngai, tondũ Ngai ũcio nĩ Ngai. Na nĩtuonire thĩinĩ wa injiri tũthomire atĩ andũ nĩ magiragia mũndũ ũgwĩtwo Bartimaeus oke kwĩ Mwathani, nowe to nĩ aiguĩte nakĩigua nĩ Mwathani, akĩenda gũkaĩra mũgambo ũcio, na Jesũ akiuga agĩmwĩra oke, na oka nĩ ahonirio. Ithuĩ tũtikona mathĩna moka thĩinĩ wa ũtũũro witũ matikae gũtuĩka kĩhingo gĩa kũgiria tũkinyĩre Ngai witũ, no nĩ twaigua narĩa moka tũkaigua nĩ tũgwĩkĩra kĩo, nĩ tũgwĩkĩra hinya nĩgetha tũkinyĩre Ngai, nake Ngai ũcio nake tha ciake nĩ cia tene na tene, na Ngai ndagatũrekereria ũrĩ. Bagĩtumumu gĩkĩ Bartimaeus
ona kĩero nĩ andũ acio makĩragetie no macokire gũka kũmwĩra wĩyũmĩrĩrie nĩ aragwĩta arĩa matũthekagĩrĩra arĩa matũtindĩkanaga Ngai witũ tũkĩra no magoka na ithuĩ gũgũkena hamwe na ithuĩ Ngai arotũteithia tũkĩmũtungata Ngai ũcio arotũteithia tũkĩmwambararia Ngai ũcio arotũteithia tũkĩmũgoca na tũgakena mawĩko ma Ngai marĩa Ngai atwĩkĩire tondũ nĩ maingĩ atwĩkĩire tũtangĩhota kuuga ona ĩkorwo marĩa twĩkĩtwo nĩ tũkuona ta twĩna marĩa moru no ngĩikara thĩ ũcokie meciria ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ũmwe ainire tara irathimo kĩmwe gĩa kĩmwe wone ũrĩa Ngai agwĩkĩire Ngai ũcio atwĩkĩire manene na no egũtwĩkĩra ithuĩ twamwĩhoka tondũ nĩ Ngai mũnene tũmũgoce na ngoro citũ na meciria maitũ tũmwende na ngoro citũ tũmwende na indo iria Ngai atũhete igĩthiĩ ũtungata-inĩ wake kũrĩa guothe Ngai angĩtũtũma tũmũtungate tũkenete nĩ ũndũ nĩ Ngai mwĩhokeku nake no arĩũka tondũ igai rĩake enarĩo ithuĩ twetera kũrĩ Ngai na arĩa metagĩra kũrĩ Ngai ndamaconorithagia Ngai nĩ amarathimaga rekei tũtũrĩre Ngai ũcio tondũ nĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Kipata sindaloni mali yako yote ikipotea na hesabu yote ni baraka tu nawe utaona mambo mazuri si hesabu baraka zako si hesabu moja kwa moja si hesabu baraka zako zatoka kwa Mungu. Tugamena igũrũ tuheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha twĩ harĩ kũheana mĩhothi itũ ya kawaida Jesu mũhonokia wakwa rĩu ndĩ waku wiki tũkĩharagĩria 246 190 Jesu mũhonokia wa tũkĩharagĩria mathia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani tũkĩina rwĩmbo rũu makorwo makĩharĩria tũhe rwĩmbo rũu Jesu mũhonokia wakwa rĩu ndĩ waku wiki thakame yaku ĩtheragia Jesu wega tũrũme nĩtũgũkũgoca Jesu gatũrũme kanga thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani ndatũire nĩngũmagĩra kĩcaria kĩhurũko rĩu
thank you nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kiumia kĩgima na ũgatuonekera mawĩra-inĩ marĩa mothe tũrutaga. Nĩ wega Ngai ithe witũ tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, ona ici ciĩ haha Mwathani iria tũrathimĩte nacio, na rĩu tũkenda gũcineana na kũrĩ we, na nĩgetha irute wĩra mwega thĩinĩ wa nyũmba yaku, nakĩo kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa gũtherema. Rathima ndungata ciaku ciriganĩre mawĩra Ngai ithe witũ, na rĩu nĩ twacirehe haha kĩgongona-inĩ o gĩkĩ kĩaragia, na nĩgetha ũtuĩke wa kwaria mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata ciaku, mathiĩ na mbere magĩgũkumagia, toguo kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ to gũgũkumia na kũina, no nĩ gũgũkumia na mawĩra marĩa mangĩ mega tũraruta thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twagĩgũtĩĩa na twagũkumia wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Gathai Ngai andũ kanitha tigai gũkira na tũcoke tũnyitane hamwe rĩu-inĩ rĩanyu ti rĩa mũtungatĩri nĩ rĩanyu twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe thutha wa Mwathani Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩrĩ Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na twĩka maitũ maitũ, nĩ twĩgĩraga marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkwĩrana ma tũkũigua nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamarika tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩrituka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha ithe itũ nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo, na ĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra tũkenagie maithi nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkũna rũkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, wahenia mũrũ waku nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, atĩ andũ othe maheraga mehia mao na magekĩrwo makorokete na magakĩrwo mehia mao. Ngai ũcio aromũiguĩra tha, Ngai ũcio aromũkirĩra, Ngai ũcio aromweheria mehia manyu mothe, ningĩ Ngai ũcio aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Riũa rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe tuge tũtingĩeta gũkũhĩria metha-inĩ nĩ tha, tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwenda ciaku nyingĩ itangĩgereka wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtu waku nĩkũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani wĩrwo nĩ wega tũmatũre mũrũ wa mũrigo Jesu Kristo na tũnyue thakame yake ũkakũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ mĩhĩtia na mehia ĩtherie na mĩrĩ ona magũici ona ningĩ atũme twĩ nake mĩna mĩndĩ onake atũme thĩinĩ witũ wotahũgwo. Amen. So
Ado aga
cia utuigana na utwere mehia maitu twatwera matwihagia ndugatwe magerio-ini no utunoke utunokagie uuru-ini ni ruthamakini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Turugame na iguru ciugo cia ugoci twi hamwe kugocwo korwo kuri Ngai ithe witu iguru na kuothe kugie na thayu na ondu mendane tukugoca ingi tukugatha nituguturiria andu nitugukumia nitukuratha ni wa mwaku munene we mwathani Ngai muthamaki wa iguru Ngai mwene hinya wothe we mwathani tu Jesu Kristo mwana wa cero wa mumwe we mwathani Ngai gaturumeka Ngai muru wa ithe witu weragie mehia ma andu athi no tuiguire tha weragie mehia ma andu athi no tuiguire tha weragie mehia ma andu athi no itikira ihwa ritu waikara guoko-ini koro kwa Ngai ithe witu tuiguire tha ni undu nowe mutheru we nowe mwathani witu wiki we Kristo mwana wa mutheru uri iguru munene wa Ngai ithe witu amen. Tuikare thi turia aria mena ciana ireka kigerio moke haha nigetha tumahoere aria magikomena ciana ireka kigerio ukai magikomena ciana ireka kigerio kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu Kristo kwina hinya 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 munene thakame
monene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Mwathani Ngai ithe mwene hinya wothe, we nĩwe ithe witũ na nĩwe mũciari witũ, na Ngai ũtũheaga mũrigo tondũ watwĩrĩthia thĩ yothe mũgathege, ũgatũhe mũrigo Mwathani wa kuongerera bũrũri thĩ ĩno na ũndũ wa kũheana ciana. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa aya Mwathani moka mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa Ngai ithe witũ nĩ mahete ciana, na Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ikinyĩte hĩndĩ ya gwĩka igerio. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩtũkwenda kũgũcokeria ngatho nĩwe wanatwana hamwe nao, ũrĩa wanakorwo ũrĩ ũteithio wao Mwathani. Ona rĩu Ngai ihinda rĩrĩ rĩa gwĩka igerio nĩwe twenda kũmaneana moko-inĩ maku, rĩu marũgamĩrĩrwo nĩ aciari aya ao na guardians ao Mwathani, nĩgetha harĩa marĩ Ngai kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩre, nĩgetha Ngai mahinda marĩa megũtonya kĩrathi gĩa gwĩka kĩgerio Ngai ũkamaririkanagia maũndũ marĩa Mwathani makakora maratathi-inĩ, ningĩ ũkameheria guoya na ciagago o ciothe ingĩmakora, na nĩgetha Ngai mone wega waku na ũtugi waku na matuĩke a kũnyita maũndũ na gũtoria, na thutha-inĩ rĩa Mwathani kĩgerio gĩkarutwo Ngai magakorwo marĩ ahotani, nĩgetha aciari aya Mwathani na ciana icio magoka kĩgongona-inĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũmekĩire, na ningĩ Ngai wamateithia mahũtũke, Ngai ũkamahingũrĩra na ũkamahe indo, na nĩgetha Ngai ithe witũ mathiĩ na kũu kũrĩa mbere ũngĩenda makinye Jehova. Na nĩtũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa ũgitĩri ona hĩndĩ ĩno Mwathani, bũrũri witũ na inegene rĩingĩ, tũkaregana na waganu wothe na wanangi wothe ũngĩrehwo nĩ ũrĩa mũũru wa gũtũma ciana citũ itigeke igerio na makĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na nĩgetha Ngai kũgĩe na ũrangĩri ũrĩa Mwathani ũrangagĩra, tondũ uga Mwathani ũtangĩrangĩra arangĩri maruta wĩra wa tũhũ. Ona ũteithie Mwathani arimũ arĩa magakorwo nĩ ciana icio, angĩ nĩ ageni tĩa manakorwo nacio, matikana metigĩre maremwo nĩ gwĩka igerio, ũromahe wendo na kũnyitana hamwe na ciana icio, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo Mwathani. Kĩmoe moko-inĩ maku, awaciari a Mwathani ũmahe ihinda rĩa kũhoera ciana ciao, na rĩtigakorwo nĩ ihinda rĩa kũmathagathagia na kũmanegenia Ngai, no rĩtuĩke nĩ ihinda rĩa kũhorera, nĩgetha mahote gwĩka igerio ciao ta kwagĩrĩire, nĩgetha matuĩke ahotani. Twamanĩra ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ũkũrũgama hau acio angĩ marũgame, tũũrie ndagĩtarĩ bundi oke atũrĩkĩre na kĩrathimo. Kanitha tũrũgame na igũrũ tũreke ndagĩtarĩ oke hau. Mũkũrũgama hau mũtiĩcoka, ndagĩtarĩ oke atũrĩkĩre na kĩrathimo. Tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, tũrehage nyũmba-inĩ yaku kwĩna gĩtũmi, na rĩu nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgacoka ona ũgatũhe irio cia muoyo iria itũmaga tũririkane ũrĩa wokire thĩ ĩno na ũkĩruta nĩguo tũkona muoyo. Rĩu tũkiumagara kuma nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, nĩ tũrahoya atĩ ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ nakuo, nĩgetha tũtũre tũmenyete Ngai ona tũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe, na kĩrotwarana na ithuĩ ithuothe mawĩra-inĩ marĩa tũgũcoka kũruta kiumia gĩkĩ twerekeire, ona kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Aingĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Mũthenya wa kiumia tũgoka na ng'ondu ya kĩgongona, na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ wĩ mbere witũ. Ngai aromũrathima, aromwĩka wega na
atwani hamwe na inyuĩ tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya. Jesũ acoke kũria nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani. Mũregi ũyũ ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire yũ thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thĩ-inĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge mĩgiĩ Mwathani wanyu. Mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maikio mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muoyo nĩ guoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba matũũragwo. Nĩndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire yũ thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thĩ-inĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Akora mũtumia gĩtaha maĩ Mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua. Mũtumia akĩmwĩra nĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria ũgũkiuga atĩa? Nĩndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire yũ thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thĩ-inĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Akora mũtumia gĩtaha maĩ Mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua. Mũtumia akĩmwĩra wĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria ũkiuga atĩa? Nĩndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire yũ thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thĩ-inĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Rĩrĩa ndokire kwanyu nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ mũkona muoyo ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania na ngĩriũkia Lazaro wa Bethania. Nĩndatũire ndĩmwĩraga